State visit nĩrĩo rĩtwa rĩkũrĩkanĩte na thabarĩ ĩno ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto bũrũri-inĩ wa Amerika, na nĩrĩo icera rĩa gĩtĩo na itũgĩru mũno makĩria bũrũri-inĩ ũcio. Thabarĩ ici cia Amerika harĩ atongoria a mabũrũri ikoragwo igayanĩtio maita matano, marĩa kuma rĩa mũndũ kĩũmbe na rĩrĩa itũgĩru mũno ta rĩrĩ rĩa President William Ruto acerete rĩa state visit. State visit ikoragwo kuonania gĩtĩo kĩnene mũno bũrũri ũmwe ũgĩtĩa mũndũ ũngĩ, mũtongoria wa bũrũri ũngĩ makamũgĩtĩo kĩrĩa kĩnene mũno ta bũrũri na agatugwo ũrĩa kwagĩrĩire. Thabarĩ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya mwanya kuona mũtongoria wa bũrũri wa Amerika ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ nĩwe ũheanaga mwĩto kũrĩ mũtongoria ũrĩa we arenda acere, ũndũ ũrĩa ũbangagwo na kũharĩrio nĩ wabici yake na ũnyitanĩri wa hakuhĩ na kanjũ ya ũgitĩri ya bũrũri wa Amerika. Ti atongoria othe thĩinĩ wa thĩ maheagwo gĩtĩo kĩu, koguo Ruto nĩ araheirwo gĩtĩo kĩu kĩnene nĩ bũrũri wa Amerika ũgereire moko-inĩ ma Biden. Joe Biden eto president wogitanaga na akawari twendangani okay. Kũringana na mũtaaramu wa maũndũ ma mabũrũri ma nanja Professor Munene Macharia, icera-inĩ rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũgenete nĩ aheagwo wũikaro nyũmba-inĩ ya Blair House ĩrĩa ĩrĩ mita 480 kuma thingira-inĩ wa iregi wa Amerika kwa ihinda rĩa thikũ 4 na maũtukũ 3, kũrĩa gĩa kũrĩa gĩa kũnyua oro hamwe na thabarĩ yake na motungata matiganĩte marũgamagĩrĩrwo nĩ wabici ya president wa Amerika. Wakinya kũu rĩ, mĩthiĩre na mĩikarĩre rĩ, matigũkĩrũmbanio na ũhoro ũcio tondũ gĩthiĩ kũgwetha gwa gũkoma. Maũndũ maingĩ ma bũrũri ũyũ wa Amerika nĩ marũgamaga nĩguo kũhe mũtongoria ũrĩa ũcerete gĩtĩo gĩothe kĩa mĩtaratara ya mbirarũ, ĩrĩa nĩ hamwe na kũrathũkĩrio mĩcinga 21, rwĩmbo rwa bũrũri wake, bendera cia mabũrũri maya merĩ cikahambio, hamwe na gũthũrima barĩndi ya mbirarũ ya bũrũri ũcio. Thabarĩ ya kerĩ ĩrĩa ikuhĩrĩirie thabarĩ ya state visit nĩ thabarĩ ya official visit ĩrĩa president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta erĩga gũcera mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2021, na ũtiganu wayo na state visit nĩ ta ũyũ. No officially ti mũtongoria hana haha mathi macemania makari ũrĩa mekwaria hĩndĩ ĩyo angĩ marathiĩ gũtikorwo kwĩ maũndũ maingĩ ta maya, ũhoro wa parade na kũrũgamia bũrũri kũrega tũrarũgama nĩgetha mwamũkĩre na kĩmaũndũ nĩ maheagwo akima kwĩkorwo kwĩna ndi. Thengia wa ngirimiti cia ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkũgunĩka arĩ nĩ hamwe na gũthondekwo gwa barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha ĩrĩa ĩtegeirwo kĩgĩna kĩa makĩria ma bilioni 400 na oho ciringi makĩria ma milioni 500 cia kũhũrana na ungumania gatagatĩ-inĩ ka maingĩ. Kũrĩ na nganja cia kana ciĩranĩro ici cia Amerika kũrĩ bũrũri wa Kenya nĩ igũkinyanĩra. Andũ matikagĩa na matanya manene atĩ kũrĩ ũndũ mũnene ũgũka. Angĩkorwo ndekũra IMF na World Bank matige ũtugia rĩ, tondũ maũndũ mathũka andũ moria nĩ World Bank na IMF nĩ rĩgwatuĩkire atĩ World Bank na IMF nĩo marathana Kenya, nĩ wamathurire. Kũrĩ ũguo thabarĩ ĩno nĩ ikĩrĩirwo ciũria ciĩgĩmainie na marĩhi ma ndege ĩrĩa ikomboretwo kuma bũrũri-inĩ wa Dubai mũthemba wa Boeing 737-700 ĩrĩa ĩrerĩkana kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ makĩria ma ciringi milioni 200. Hũthĩra rĩ nĩo maratũma andũ maturwo. Ndege ciĩkuo bata wa gũthiĩ gũkombora ndege kũrĩ Arabu rĩ igoka thikũ 5 kana iria irakomboretwo rĩ nĩkĩo iroka milioni 200 na makĩria gũkombora ndege iki. Thabarĩ ĩno oho nĩ ĩtumũrĩte ciũria cia kana no ĩgagatie ndũgũ ya bũrũri wa Kenya na bũrũri wa China. Biden nake nĩ yakĩria mũndũ mangĩkĩaria mũno marĩrio ũhoro wa Haiti ũrĩa megũthiĩ na mbere na Haiti na hihi maikĩhuti ũhoro wa China we mutikĩtinde ndigũcia nĩ Ruto no etĩkĩrwo na ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra tondũ angĩtĩkĩra nĩ athũkia makĩria.
Icera rĩa mũico rĩa state visit rĩaceretwo mĩaka 16 mĩhĩtũku nĩ president wa bũrũri wa Ghana John Kufuor mwaka-inĩ wa 2008 na president wa mũthia wa Kenya gũcera Amerika na icera rĩrĩ itũgĩru arĩ president wa gatatũ Mwai Kibaki mwaka-inĩ wa 2003. Thikũ 4 na ũtukũ matatũ gatagatĩ ka mangĩ maingĩ ndakorwo ngĩtarĩria nĩmo matũmĩte thabarĩ ĩno ya President Ruto ya state visit ĩkorwo ĩrĩ na ngũrani na thabarĩ iria ingĩ cianacerwo nĩ atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Handũ-inĩ ha Inooro TV tũrĩ na mũhũri wakwa wa mbica ũgwĩtwo rĩakwa njĩtĩkaga Ikua Wamboci.